Ministry ogima wa mwiriri ihenya-ini ria guthinga mianya ya ungumania uria urikite thibitari-ini imwe na kuhanda miri ya kungumania mbeca cia SHA na njira ya kurihia murwaru makiria ma rita rimwe. Ministry no riu ni iruguritie mitambo ena ya gwikira na guthurima irore cia murwaru akinya thibitari-ini iria itanyitwo kuhuthia mikuire ya marua amu mundu aribataraga o kirore kuhingura mutambo uyu. Undu uria minista wa ugima wa mwiri Aden Duale augite urahuthira kahinda kanini ka murwaru ukirigithania na hau kabere, na o ni kuga ati namba ya thiri iria mundu atumagirwo kuhitukia marihi kana OTP riu ndirihuthikaga kuona mutambo uyu wa Practice 360 ukuonania ndumiriri ciothe cia murwaru. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere na gũkindirwo ni President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi akiuga ciigana nĩ ciigana rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũinainio nĩ makũmbĩ ma ungumania agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa gũthinga mĩanya ĩno. Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud. Arĩ icera-inĩ rĩake thibitari-inĩ nene ya thukuru wa Kenyatta University kũrĩa rugũrĩire mũtambo ũyũ, Aden Duale augĩte nĩ mũtambo ũrĩ thũrimaga ũrĩa arwaru marakinyĩrwo nĩ ndawa iria ciagĩrĩire kuma iganda-inĩ cienderio-inĩ na kana thibitari nĩguo kũnyihia tũrĩa-nĩme arĩa maraungumania ndawa iria itagĩrĩire. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Agĩthũrima wagĩrĩru wa mũtambo ũyũ, Duale augĩte mĩtambo ĩno ya kĩrĩu nĩ gũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo nginya thibitari-inĩ cia level 2 na level 3. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi.